Mbĩtĩka cia rigi ya mũbira wa magũrũ cia Kirita Community Shield kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ irugũrĩtio gĩtanywo gũthakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria gũkũra na gũkũria taranda. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitanĩra na ikundi ici nĩ tondũ nĩ mamenyete federation ĩna mũbango mwega, twĩna marifari mega, na rĩrĩa maroka ta ikundi nĩ tũhotaga kũbanga mũbira mwega ũtarĩ na ngũĩ. Nĩ gũtũteithia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, tondũ kaunti ya Nyandarua mĩthako ndĩrĩra kinya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha ĩhote gũpromote athaki mahote nginya gũthaka thĩinĩ wa thĩ cia nja. MCA wa ward ĩno Mĩrĩka Wanjirũ marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge-inĩ rwa Ndaragwa Ruben Kĩai mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩguo kũmahe mweke wa gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũngĩona opportunity ya ciana ici citũ gũkũra no tũkene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atĩ nĩ harĩ mwana witũ woywo athiĩ gũthakĩra timu nene, nĩ harĩ mwana witũ woywo athiĩ gũthakĩra nja wa bũrũri, no tũkene mũno na no tũcokerie Ngai witũ ngatho. Niĩ ndĩ ta mũtongoria wao no platform ndĩramahe nĩgetha monanie talent yao, nake Ngai amateithie na andũ a wendi mwega mamone moke mamoe mamatware mawĩra-inĩ na mamahe opportunity ingĩ ona gũthakĩra timu cia bũrũri nja wa bũrũri kana ona timu nene itũ ya Harambee Stars. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kũrũgũria rigi ĩno, timu ya mũbira ya magũrũ ya Aberdare Hardnuts FC ĩrahũrire timu ya Starehe FC mbao 3 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Mũtanga. Kameme TV metha ya mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.